Yes, karibu sana. Twire maritwa maku, uria witagwo, kuria ukiumite na rugano rwaku rwa. Nie njĩtagwo Apostle Grace, imite itura ria Ndeiya kundu gwitagwo Rwamburi, na ningenete muno ni kunjita. Ndi mwana wa mugwanja wa Francis Muiruri na Margaret Wambui, kuu nikuo njiarĩirwo. Na njũkĩte nigetha heane part 2. Nĩ ndokĩte gũkũ rĩa mbere na nĩ kũrĩ andũ mabuatĩrĩire na angĩ makĩhũrĩra thimũ, ona angĩ magĩũka nginya kĩgongona-inĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. Ndiahotire kũheana part 2 no ndaheanire part 1. Ngiuga nĩ ngoka kũheana part 2 ya maũndũ marĩa mothe ngereire. Na part 1 nĩ ndaheanĩte ũhoro wa kuga atĩ ndanjirie kwarĩrio nĩ Ngai ndĩna mĩaka 9. Na thutha wa kwarĩrio nĩ Ngai ndĩna mĩaka 9, ũndũ ũrĩa Ngai ambire kũnjarĩria wa mbere, ndaiguire nderwo thiĩ njĩre my mom ng'ombe citũ nĩ igũkua, na twakoretwo twagũra ng'ombe 2 nene mũno cia iria. Na hĩndĩ ĩyo no akĩmenya kĩhinda gĩa tene wĩna ng'ombe ta icio andũ mokaga gũciĩrorera nĩ ũrĩa iraruta iria. No mahinda marĩa ndaiguire thauti rĩa mbere kũnjarĩria, ndaiguire nderwo ĩra mami wanyu ahoe nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ bangĩte kũraga ng'ombe cianyu, na ũrĩa wabangĩte kũraga ng'ombe citũ nĩ neighbor. Na kĩhinda kĩu rĩ nĩguo twathire kuna ngũ na my sister thutha wa ihinda rĩtarĩ inene. Twathi kuna ngũ na my sister rĩ, tũgĩtua gũcoka rĩ, twakorire ng'ombe citũ igĩthĩnjwo. Na kũmakania mũno ũrĩa wathĩnjaga ng'ombe icio nĩ ũrĩa ndarathĩte ngauga nĩguo gũcihe kahuti nĩgetha ikue. Na mahinda marĩa ndakinyire gũthi kuna ngũ rĩ, my mom nĩ anjĩtire akĩnjũria, Grace, nĩ kũigua ũraiguĩte ũhoro ũyũ ũkĩario kana nĩkĩ? Ngĩmwĩra aca, nĩ ndĩraigua ngĩarĩrio no ndiramenya nũ ũranjarĩria. Hau nĩho ndanjĩrĩirie kwarĩrio nĩ roho wa Ngai, na mũngĩrora part 1 nĩ mũgũthikĩrĩria. Rĩu ndoka ũmũthĩ heane part 2. Na wandũ kwĩ andũ makoretwo makĩnjetha na angĩ magoka kanitha-inĩ, na ndĩrenda kũmera nĩ pole. Mũndũ wothe rĩngĩ ngoragwo rĩngĩ nyitanĩte ngaga kũmuoera thimũ na akahũra thimũ ngaga kuoya, ndikũmenete. Ngai witũ arokũrathima na ndũkanoge nĩ kũhũra, thiĩ na mbere na kũhũra na Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ ngoretwo rĩngĩ nyitanĩte na ngenda kuoya thimũ icio, no rĩngĩ ngakorwo rĩngĩ harĩa ndĩ ndingĩhota. Ũguo ndũgakue ngoro tondũ rĩngĩ thimũ nĩ nyingĩ irahũrwo, ndũgakue ngoro nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra thimũ, na Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Kĩrĩa kĩratũma njũke heane ũhoro wĩgiĩ ũnabii, nĩgetha mũndũ wothe wĩna kĩheo kĩu ndakamake na amenye ũrĩa egũkĩhũthĩra. Part 2 ndoka kũheana ũrĩa ndatungataga, na rĩmwe no ũtungate wĩna ũrimũ. Mahinda marĩa Ngai anjarĩirie rĩ, ndiamenyete gũtungata nĩ atĩa. Ũguo nderagwo ndũ nĩ Ngai, ngathiĩ direct ihenya njĩrĩte mũndũ, tondũ ndiramenya atĩrĩrĩ, nĩ ũbatiĩ kwamba ndũbatiĩ kwĩra mũndũ direct. Ta rĩu ndũngĩrwo atĩ mũndũ nĩ mũrwaru mũrimũ fulani ũthiĩ ũmwĩrĩte direct, no nginya wambe ũmũtware kahora nginya ũmũkinyie hau. Rĩu andũ a mũthenya ũmwe nĩ ndatungatire na ũrimũ kũringana atĩ rĩu Ngai nĩ aranjarĩria. Rĩu hĩndĩ ĩyo nderagwo ndũ nĩ Ngai, ngathiĩ njugĩte. Haya, mũthenya ũmwe Ngai akĩnjarĩria mũirĩtu magĩũka kanitha ndĩmũtungate. Noka ndĩmũtungate rĩ, nĩ ndamwĩrire maũndũ mothe, na maũndũ marĩa mothe ndamwĩrire rĩ, ndamwĩrire nĩkĩ gĩatũma nyone tata wanyu akoretwo agĩgũthiĩra, na thĩinĩ wa mattress yaku rĩ, nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩigĩtwo hau. Mũirĩtu ũcio rĩ, we rĩ nĩ ndamũtungatire na maũndũ marĩa mothe ndamwĩrire rĩ marĩ mama. No we rĩ ndamwĩra rĩ, tondũ ndiarĩ na ũgĩ wa huduma, na ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa, angĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai, huduma nĩ yendaga ũgĩ. Ndũthiaga direct ugĩte ũndũ, na kaba uge nĩ ũkũhoya tondũ no ũkũgererie mathĩna-inĩ. Mahinda marĩa ndarathĩire mũirĩtu ũcio ngĩmwĩra he indo ndona cigĩtwo mattress-inĩ, mũirĩtu athire kwĩra tatawe, na tatawe nĩwe wamũthiagĩra. Mahinda marĩa nake tata wao erirwo rĩ, nake akĩanjia kũmwĩra ĩ ũndũ ndikũkirĩra, athire akĩndehera thigari. Ndarehirwo thigari 2. Mangorire mũthenya ũcio kwarĩ mũthenya wa Wednesday na ndarĩ kĩgongona-inĩ. Maita maingĩ mũthenya wa Wednesday koragwo huduma yakwa nginya thaa ici. Rĩu rĩ, tondũ ndiakĩrĩ na ũgĩ rĩ, nĩ ndakĩrathire na ngĩra mũirĩtu ngĩmwĩra kwĩna indo cigĩtwo mattress-inĩ. Na agĩthi kwĩra tata wao rĩ, agĩkĩndehera thigari 2. Thigari nacio igĩgĩũka kanitha, ciokire ikĩnjũria atĩrĩrĩ, we nĩwe ũraratha maheni? Ngĩmwĩra nĩ atĩa ndaratha maheni? Akĩnjĩra aca, we nĩ ũraiga andũ nĩ mararogwo? Ngĩmwĩra nũ ndera?
uyu niwe makindehera mutumia ucio na riu kairitu nako tondu niko gokite Huduma ri nako ni gokire haya riu kairitu gokire gakiuga ni uyu wanjira riu nani ri ndaiguire nderwo ni Ngai tiga kumaka ona hanini ni ngwigocithia na ni ngwiyonania ni ri ndaiguire ndaririo ni roho wa Ngai ngirwo ati ni ngwigocithia na ni ngwiyonania tondu ndainainite ndaiguire ndagia na thayu na mahinda mare riu muthigari ucio riu okire akinjira atiriri riu ri ubatie ume nigetha ugatuonie kuria indo icio iri indo igate kwina indo cigitwo mattress-ini thi ngimwira hindi ndigwa ndina urume na ndigwa roho wa Ngai akanjariria akanjira ndikamake tiga kumaka maundu mothe ri ni meguthie wega haya riu thigari icio ri gugituika no nginya thi ngonania indo icio na kuria ndathiaga gucionania gwitagwo Kamuru ngikiuga ni sawa ndaigua ngiro tiga gwitigira ndukamake ndi hamwe nawe tondu kindu kia mbere ni ndamenyaga fiu na ndamenyete Ngai uria unjaragiria ndahithaga niguo gituikire ni nguhamba ngari ya thigari nie ndire na guoya no ndakihambire na kuu thutha ndahamba na kuu thutha ri uguo haha mbere ri hena ndereba na muthigari umwe na kuo guku thutha ri kwari nie no yo wathitanga na kairitu na muthigari tondu ciari thigari igiri uguo thutha hari na muthigari ungi na kairitu gaka goka guthitanga karia watungatire karia ndatungatire na riu tatawe uyu ndaiga maundu make haya nie renge kiuga ni sawa o tuikarite haha uguo ri niguo ndaiguire Ngai anjariria hindi ni twathie na twahituka Kayole Junction riu tugerete ire ya Njiro nigetha ndo tuthie nginya Kamuru nie tikarite hau uguo ri ngĩigua ndateithio uhoro wa muthigari wi guku thutha na riria Ngai anjariria uhoro wa muthigari ucio ri ndaiguire nderwo atiriri we ni ukoretwo ugithinio ni nda ihinda inene akinjira he wamenyera ko maundu makwa ngimura he ni ndaigua ngirwo uguo akiamba agithituka ngicoka ngimwira atiriri ni urendaga kwenjishoot ni undu wa kuhitania na mutumia waku akija he na wewe unajua aje hii maneno natoa wapi na ni ukweli mtupu akiwe wewe ni mtumishi hebu niambie kitu kingine ngithii na mbere na kumutungata maundu maria mothe Ngai anjirire wa ndua na ndamutungata maundu macio mothe akinjira nima akinjira na ezareta huyu mwingine yako mbere riu muthigari ucio ungi wari mbere na ezamureta aya riu ri nona muthigari uyu ri ni aiga huyu ni mtumishi wa ukwe ni mtumishi wa ukweli haya makirugamia ngari marugamia ngari ri uyu wi haha mbere ri muthigari nake akiri ebu kuja usikie venye huyu mtumishi anasema nake oka ngimwira atiriri uturite wethete transfer na Ngai aranjira ni ukumiona je he umejuaje akiuria muthigari ucio atiriri ama niwe umemwambia akimwira hapana si mimi hata mimi ameniambia vitu mingi na hata nimeshangaa riu nie ri ndarathiire nginya muthigari nginya maundu magitego itegutinda ngiuga ngimwira maundu maingi na maundu macio mothe ri akiuga nima riu ma decide kuga atiriri aca kiria tugwika ri riu tutigwo gutwara guku tugutwaraga ati ukarute ni twetikia wewe ki we munabii ngimera aca hindio ndigwa ngiaririo ngiro kinyai nginya kuo mamenye waragia ma ni ngimera he ne reke tukinye tu atire bata wa gwika atia wa kurega guthie tugithie nake uyu nake tondu twakire nake na guku thutha ri uyu wa ugithitangire tata we ri keje kuga aca utirundi tocio yani ni ambicanaga nginya ugo ndiratungata nginya ni ngiragia ngoro ngimera ithu twagithire wa andu tugikinya nyumba iyo twakinya ri ngeingira ndaingira o hindi ndaingira murango-ini ri ngĩigua Ngai anjariria ni acenjirie indo iria ekuigite rungu rwa mattress ngĩuria Ngai mwathani ciĩkũ akinjira ni ngukuonia wandu ni urwona nyumba ya mabati ina karima kau nona hana tari yani kangimurika wona kautheri ungiona nyumba ya mabati ina karima riu ndarehirwo kautheri kau ngimurikirwo ceiling-ini ngĩigua nderwo ni arutire haria no ekirire ceiling iguru haya niguo riu ndaingira ri anjire ku ruta toa riu ni mo borithi riu riu tutinathi borithi tuoka na borithi gwake magorire kanitha-ini na nie ndaiga atiriri no nginya athie nigetha mamenye ndiraria ma na roho wa Ngai anyitirira njira ndige kumaka no hatuoka na thigari ngimatungataga ri tuguthiaga kundu kuriku kwa mutumia uyu nigetha tondu ni makiuga ngonanie kuria indo iri haya na ningi kiuga atire ndigugitigira tondu mafiu Ngai ni aragia na ndahenanagia reke nyume njike atia reke nyume thie haya riu twagikinya ri mutumia ndakire na miaki
tondu ni ngugite ci mattress na ni acithamirie no ndaramenya Ngai uria unjirire hari iriri niwe gucoka anyonie ki haria cigirwo haya niguo ndakwira ndamurikiirwo na kautheri ta kau ibati uria rireha kautheri riri turiku ndonire kautheri kau kamurikira ngirwo ngireci ci hari iguru nderwo ci hari iguru ri hindi nake mutumia na njira igira na thiini igira urute kuria ugire iriri igira urute hindi we na rumira nyita nginya mahindi ma ngimwira icio indo no wacicenjia kinya igwa ninge uyu ni muguruki araiga ndacicenjia ndacitwara ku muthigari thigari nacio ni undu ore ndicitungatire na nicio nire ndiraria mari makiuga matirenda kuigua nie ngirumo ona hanini matirenda kuigua na makiuga uyu mutumishi araria ma na sasa usimshautie uache atoe hizo vitu juhu ni mtu ambaye anaongeleshwa na Mungu niguo gwatuiki ndamerire ciciringine akianjia kuga hapana sasa kwa nyumba yangu hautaguza ngemwira ni no nginya hutie indo igajuke nyonanie na ni ucithamirie si ha ciringine akirehe thina nginya handu hairwo he igiri ni muthigari aguthirwo kofi igiri akirwo kama ni Mungu anaongea lazima hizo vitu zipatikane ni kira thigari atiriri igaisturu we mwenyewe ndimwire hareiri arute akinjira aca ngigwa ndero aca we niwe gwikate niwe ukuruta riu ni ndambire kumera tondu no guke kiundu ndamerire mani search kana he kindu nguite tondu ringi no wigirirwo haya thigari kiuga we tumekubali we ni mtumishi ngimera aca mwire andore kila mahali nigetha ngiruta ndakaiga ni ndoka naki ndoka nacio wadwa ndaikirie guoko gwa hau ciringine o akinegenaga mutumia ucio ngiciguithio guothi ndarutire maindo maingi muno maindo fani mari nginya na tunyui mari nginya na kiria na tururigi kamuti gakohwo tumaundu tuingi muno ndonire hau go tungiona ndingihota gutariria njuiri na andu kaire tukambire kuga Ngai tata fiu no kanjiko akinjia kuga itie kura seuma ndikura seuma akirwo ni thiga ndikura kura seuma na gutire mundu wagiuka nacio ithuothe tuoka haha uguo turugamite na ni ithu twaciruta hana twakwirwo rute warega akianjia kuruma na kou anjia kuruma na ri by the way tugitua gucoka ri no na ru indo icio ni twaciruta Ngai akindeithia ndicicine ngitiga twacina undu ciagambaga kiundu kiraturika kiundu kiuru muno twacina ri niguo twatwikire tuinuke mutumia ucio ni akuirwo ni muthigari na agitwarwo borithi na atwarwo ri akirwo ni muthigari no nginya ndihe ngimera ni ndirenda mbeca bora Ngai wakwa ni yonania ati ni tikuguruka ngugurukaga ni kwaria ngwaragia ma akirwo ndihe ngimera ni ndikwenda thigari nicio ciaheire mundu muthigari wa mbere akihe 5,000 ucio ngi akihe 45 na riu after that ri niguo ndacokire kanitha-ini na Ngai witu ni akigocithire no ndu ucio ona thigari icio no ndicitungataga tha ici ni thigari cia Kayole na Ngai amarathime haria mari kiria giatumanya beheane rugano ruu ri utungata uyu ni wendaga ugi wa ndua nduthia wirite mundu direct no ndio ndaragia kuringana na haria ugi wakwa wakinyite ni ndoi gutungata ni ugathii ukauga ndero ni ugukua ndero ni ugwikona uguo we okorwo ni uraririo ni Ngai ni we gutungata waku utwike na ugi muingi muno no kamenyaga ati uguo rauga ni Ngai ukwariirie tondu mafiofio angikorwo ti Ngai ukwariirie ucoke uthiko tone nderirwo thie na no igwa mangora ona itehariirie mangora kanitha-ini ndio kundu gukorwo kanitha-ini na manjira no nginya thie ngonanie indo iriku indo icio uguo ndienda gukwira utungata uyu ni ukwenda ugie na ugi tondu korwo ni ndamenyete ndingiatindire ngika atia ndingiatindire ngimera ngira muiritu ucio no murogete otho tha ici ngire mugi niyo na ru ndigikwiraga uguo ni uhoro wa tene ndirari uhoro waguo haya ni gwakinyire kihinda kiu ningi my dad ni mentor wakwa ni anderete kiroho muno na Ngai amurathime tagwo wa imani na ni ndimugwetaga muno Ngai arathime ndungate tondu ni anyitiriire kiheo giakwa ona ngereire moritu maingi ni anyitiriire muno na Ngai amirathime muno gugituika ni turathi kundu gwitagwo Kakamega nake na akinjira ni sawa ndungata ni tuthie ngunyitirire hindi yo ndari o mwana wa kiroho gutiru ndu ndowe ona atia na niguo ndarathaga kuringana na uria nderwo direct nderwo ndu nderwo ni ugukua ndoka ngurite ni ugukua
na rĩndĩ no ũgĩkora mũndũ nginya wĩna pressure ũkĩmwĩra werwo nĩ ũgũkua ningĩ agĩkua hau ona atetereire gwĩtwo mũrogi gwĩtwo mũrogi ndingĩetirwo mũrogi tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ rataũka ũngai rĩ mũndũ ũcio no amenye ndũrĩ mũrogi although ona thaa ici rĩ gũkĩrĩ andũ matoĩ Ngai nĩ aragia nĩ kũrĩ andũ matoĩ roho wa Ngai nĩ aragia na he ũndũ ũmwe njugaga hewe ũrakunũka kĩheo kĩa Ngai we ũrarĩrio nĩ Ngai he ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra angĩkorwo roho wa Ngai nĩ arakwarĩria tiga kwenda kũmenya ũrĩa andũ marauga nĩ ũkũrumwo nĩ ũgũcambio nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo nĩ ũgwĩtwo marĩtwa no macio mothe ndũgathikĩrĩrie ĩtĩkĩra gũ-focus kũringana Ngai nĩ akwaragĩria na ũrĩa akwarĩria nĩ kũrahinga na akwĩra ũhingithie ũndũ wahoya ũndũ ũcio ndũrekĩka akwĩra kwĩna kĩrathimo ũgakĩhoya ũgakĩohorithia gĩgekĩka ũkamenya biũ ndũgetigĩre kĩ ndũgetigĩre mũndũ wandũ nĩ twathiĩ Kakamega na mahinda marĩa twathire Kakamega rĩ tũgĩgĩthiĩ na tũgĩkĩnyitwo ũgeni wega twakinyaga ũtukũ piũ tũgĩikara thĩ na tũkĩnyitwo ũgeni wega biũ twanyitwo ũgeni rĩu niĩ njikarĩte ũguo rĩ ndaigua Ngai akĩnyonia nginya harĩ indo icio cirĩ tondũ kũu rĩ gũtirĩ kana ga kahĩ kahurũkaga twana twa tũhĩ nĩ gũkua twaciaragwo tũgakua rĩu mũndũ ũmwe rĩ agĩũka kanitha-inĩ agĩũka akĩnjĩra niĩ ndĩrenda wĩke atĩa niĩ ndĩrenda tũthi gwitũ nĩgetha tũkahoe tondũ gwitũ mũndũ agĩa kahĩ nĩ gũkua gakuaga niĩ rĩ nani ndingĩrega ndiaregire tondũ by the way nĩ wĩra wa Ngai nĩ nyendete mũno nĩ nyendete gũtungatĩra Ngai mũno na njĩra nene tondũ niĩ mũkĩigua part 1 nĩ nderĩtwo ndaga gũtungatĩra Ngai nĩ ekũnjeheria na nĩma nĩ ngereire maũndũ maingĩ through kwaga gũtungata Ngai nĩ ndamũheire tũ story ngĩmwĩra ũrĩa mwana wakwa anakoma Kenyatta agĩka operation ndegete wĩra wa Ngai ngĩmwĩra ũrĩa niĩ ndanarwara ngacemania na maũndũ maingĩ igũrũ rĩgiĩ kwaga gũtungatĩra Ngai na hĩndĩ ĩyo yothe ndageragĩra maũndũ macio Ngai no anjĩraga Grace ndungatĩra nĩgetha njĩke atĩa nĩgetha ngũhonie kana ngũrathime mahinda marĩa twathire Kakamega ndiaregire nĩ twaumire gũkũ ũtukũ ũguo twakinyaga gũgĩkĩa niĩ njikarĩte thĩ ũguo rĩ tondũ nĩ twakinyitwo ũgeni rĩ rĩu niĩ hakiri niĩ nĩ njoirwo rĩu ndĩranjia gũtwarwo kuonio harĩa maũndũ moru marĩ tondũ hĩndĩ ciothe kana gakahĩ maciaraga gagakua gakahĩ gagaciarwo gagakua rĩu nĩguo ndaigire hatirĩ thĩna reke thiĩ kũu nĩgetha tũkahoe ndathi kũhoya rĩ mũtumia mwene mũciĩ ũcio rĩ arĩ cũcũ mũkũrũ nĩ kũrĩ indo aigĩte na thĩiniĩ rĩu aya makĩaria rĩ niĩ nĩ njoirwo nĩ ndwarirwo bedroom na ngonio harĩa kondo kau karĩ na indo iria cigĩtwo hau thĩiniĩ kumbe indo icio nĩcio irĩaga family watoro spiritually kana physically ndatoro spiritually rĩu rĩ tũraria haha na nĩ story tũraria nao no rĩu niĩ ndirĩ kũu nĩ thamire niĩ rĩu nĩ kuonio maũndũ ũrĩa mahana ngĩtwarwo bedroom ya cũcũ ũcio ngĩonio kondo ngĩonio indo iria ciarĩ hau na maũndũ maingĩ mũno rĩu rĩ nĩguo twakĩarangirie hau ngĩkĩmatungata after rĩu kwamba kuonio maũndũ marĩa me bedroom Ngai akĩnjarĩria maũndũ marĩa njarĩirie ngĩmera na makĩnjĩra nĩma ũguo wothe wauga nĩ ũhoro wa ma nĩguo rĩu ndakĩmerire tũtigũtakaca o haha tu mũrenda tũtakace tondũ nderagwo tũtakace o hau sitting room ngĩmera aca tũtigũtakaca o haha Ngai arandeithia mũno twanjie na bedroom cũcũ ũcio akiuga aca we no atũmirwo we mwenyewe athiĩ agatakace ngĩmwĩra aca niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ tondũ nĩ mũnjĩtire nĩgetha njohore mũciĩ wanyu ikũbidi ũnjĩtĩkĩrie tũthi nawe tũgatakace nginya na thĩiniĩ wandũ cũcũ ũcio nĩ ambicanaga mũno ngĩkĩmwĩra okorwo ti niĩ ngũthiĩ no ngũtũmĩra mwana waku ũmwe inyuĩ mũthiĩ na nĩgetha mũrute kĩrĩa ngũmwĩra na mũthiĩ na mwana waku ũmwe haya cũcũ ũcio rĩ nĩ twambicanire nginya rĩu agĩkinya handũ ũrĩa wandwarĩte kuo mwanake wake rĩ akĩnjĩra ũka tũingĩre niĩ gũthi kũingĩra rĩ ndamerire nĩ muona kondo karĩa kwanja ndamonagĩria kwa umbari nĩ muona kondo karĩa thiĩ mũrute indo icio ci hau magĩtigĩra metigĩra rĩ nĩguo mentor wakwa ũrĩa ũnderete kĩroho anjĩrire reke ngwĩre tiga gwĩtigĩra ĩka twambe wanoiti moko wĩke atĩa ũrute indo icio niĩ wandua tondũ ndiarĩ na ũgĩ rĩ ndathire ndutĩte kienyeji tondũ ndiraigua ndĩna mĩaki yani ndiraigua roho yani ndiũĩ kana ndaiguaga ngĩhĩahĩa mũndũ waragĩrio nĩ Ngai nĩ aiguaga ũrĩa mũndũ ahĩahĩaga kwĩna ndija kana kwĩna roho mũru acera ndaiguaga ngĩinaina ũũ yani ndiraigua ingĩkinyĩte ho kwanja ndathire njoyanĩtie ngũithanĩtie thĩ ũguo
twarutire indo nyingĩ hau mũno, yani reke ndĩmwĩre harĩ nginya nyamũ ici ciĩtagwo mbirigũi kana mbanu ici nene, maũndũ maingĩ mũno twarutire hau, bado na njuĩrĩ ndigindũ na ndiũ indo ici imanicaga atĩa, nĩ twarutire indo nyingĩ mũno. Na mahinda marĩa twacirutire rĩ, niĩ tondũ ndarutire na ũrimũ rĩ, na nĩkĩo ndĩramwĩra Huduma Ngai amũteithie mũno, tondũ angĩkorwo mabiũ nĩ hĩndĩ ũranjia kwarĩrio nĩ Ngai, kana rĩngĩ wĩna kĩheo kĩu ũngĩonio kũndũ kwĩna ngoma no ũrute, nĩ wega mũno ũkamba ũkanoiti moko maku, ũkamba ũkeĩtĩria hinya, tondũ niĩ ndathire ngĩruta kĩenyenji, ndathire njĩkĩte ũguo njiganĩtie thĩ. Na kumanagia na hau Wandua ndanjiri kũnũka moko, rũrĩmĩ rũkĩimba, Waimani ũngĩigua nĩ ũkũririkana story ĩno, rũrĩmĩ rwakwa rũkĩimba ndagĩka ĩyo na guoko gwakwa guothe gũkĩganda, ũguo kwanjiri kũnũka thaa icio. Haya niĩ rĩ makĩnjĩra twĩre nĩ ũrekaga atĩa, nĩ ũrekaga maũndũ maya, ngĩmera tigai kũmaka, hĩndĩ ĩyo ndagire na ũgĩ tondũ ndambĩte gũkorwo rĩngĩ nĩ ndwarĩte, ndambĩte gũtwarwo kũnyitwo nĩ thigari, rĩu ngiuga haha ndikuga, ngĩmereterera Ngai nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekwĩgocithia. Haya cũcũ nake rĩ etuagwo nake ndoĩ, ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. By the way Ngai anjaririe akĩnjĩra atĩ ndĩmere thutha wa thikũ 3 meterere nĩ mekuona ũrĩa ũramarĩaga na ũrĩa ũrarĩaga ciana. Makĩnjĩra tũkũmenya na njĩra ĩrĩkũ, Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra mũndũ ũcio egũkorwo mũtitũ, akiuna ngũ akaringĩkĩra kũ, aringĩkĩire kũ, ngĩkĩmera ũguo. Rĩu mũthenya wa mbere wathirire, haya makĩhũrĩra makĩnjĩra no ũrĩa ũratwĩrire, ngĩmera ĩ, makĩhũrĩra wa kerĩ, makĩnjũria no ũrĩa ũratwĩrire, ngĩmera ĩ. Mũthenya wa gatatũ rĩ nĩguo makorire mũtumia ũcio. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ ma mũtumia ũcio tondũ nĩguo ekĩkire maũndũ maingĩ moru, no ndigũtarĩria mũno, no njuge ũndũ ũcio nĩ wekĩkire. Na kuma ũndũ ũcio wekĩka he mũtumia ũcio o thikũ icio Ngai aheanĩte rĩ, Wandua nginya thaa ici gũtirĩ kana ga kahĩ karĩ gakua nginya thaa ici. Ũguo mũndũ atũraga amohaga no mũtumia ũcio no aretua tiwe. Na ũrĩa Ngai aririe akiuga thutha wa thikũ 3 nĩ mũkũmenya mũndũ ũrĩa ũramwĩkire maũndũ maingĩ marĩa itekũhota gũtarĩria thaa ici, no after that maũndũ marĩa mothe Ngai arĩtie nĩ makinyanĩire. Na reke ngwĩre Wandua tondũ ndacokire, manjirie kũgĩa tũhĩ na tũhĩ tũu tũtiakuire rĩngĩ. No mũndũ agĩaga kahĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ogagakua, no mũndũ ũrĩa wamohaga no ũcio. Na he ũndũ ũmwe ngwenda kuga, nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga akagĩra mĩthaiga atĩ nĩgetha aroge, yani ambararie ciana ciake. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩraga mĩthaiga atĩ nĩgetha ciana ciake itonge kana maikare maica mega. Reke ngwĩre nĩ igarũrũkaga mũndũ, ũgakora handũ ha maikara wega nĩ maũndũ marathũka. Ũguo ngwĩre we ũthiaga kwaganga na arogi, no ngwĩre ũtige. Ũngĩgathi kana nĩ wĩra waku ũrathira, no ũmenye no ũthire wĩra waku atĩ nĩgetha wagĩre, ũkore nĩ hĩndĩ wĩra waku ũreka atĩa, wĩra waku ũrathũka. Ũguo niĩ no njuge mũndũ wothe ũthiaga kwa arogi nĩ atige, tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkaga atĩa, nĩ ũmũcokagĩrĩra. Tondũ kũringana na ũrĩa ndateithagio, mũndũ akĩgĩra mĩtĩ ĩno rĩ arĩ na njĩra ĩrĩa athiĩte nayo, ndagĩraga nĩgetha tũhĩtũkue, no nake Ngai akarakara. Tondũ thĩinĩ wa Isaia 33 maandĩko maragia thĩinĩ wa Isaia 33 atĩ ta thikĩrĩria we wananganaga na ndwanangĩtwo, mahinda marĩa ũgatiga kwanangana onawe nĩ ũkanangwo. Ũguo ũcio nĩ mũndũ wakoretwo agĩka maũndũ moru, hagĩkinya handũ nake magĩka atĩa, makĩmũcokerera. Haya rĩu hau nĩ twagĩcoka na twana twa tũhĩ twakĩanjia gwĩka atĩa, twakĩanjia gũciarwo. Na Ngai nĩ mwega tondũ andũ acio nĩ manjethire na wendo mũnene mũno, na tũgĩcokia ngatho na magĩka magegania, na ngira Ngai nĩ wega. Haya rĩu after that Wandua rĩ, Ngai akĩanjia kũnjĩra thame, o ta ũrĩa harĩa part 1 ndaririe ngiuga nĩ nderagwo nĩ Ngai thiĩ ngamũtungatĩre na niĩ ngarega gũthiĩ kũmũtungatĩra. Ndarega yani ngambicana, na reke ngwĩre okorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai tiga kuga no tene. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩra njĩra nĩ ĩno ndungatĩra, mwana witũ ndũkanetĩkĩre mbara cia Ngai. Ndauma kũrĩa Kakamega. Nĩ ndauma Kakamega, na thutha wa gũikaikara rĩ, ciana nĩ cianjirie gũciarwo tũhĩ,
na tugaikara. By the way metagirira ka mieri, yani ka kinya mieri 3 tondu gakuagira mieri 3 na tungi mieri 2. Riu gakiragia mieri 2 makona ni kiama. Gakirie 3 makona gaike tukahe 5, tukahe 7 na nginya tha ici by the way ciana icio ni nene. Uguo mundu uria wagianaga na uri ni mutumia uriku, ni mutumia ucio. Na mokore ku no kuimbuka. Moko ri ndaikarire muno by the way na huragirwo nguo ndingihota nginya gwithambia tondu manjirie kunuka undu maragia thakame. Manjiri kunuka undu ndiragia thakame, so o rucini ndonuraga gikothi na rurimi rwaikarire muno tondu na ngicoka kuringana na uria ndaragia kiundu fani tondu rurimi rwari rwibu. Naho hau ni uria ndathire kuruta na urimu wakwa. Uguo undu wothe onongoro ni waririo ni Ngai muthikiriria, onongoro ni uraririo ni Ngai, itikira kugia na ugi amba wite kamucemanio na Ngai, wambe uhoe wanoiti moko maku. Tondu ndambite kwirwo ni mentor wakwa wa imani uria wanyitagirira kiroho. Ni ambite kunjira nitakase moko makwa ndimanoit, no na ni ri tondu igwa ngihia ri ndathire nyenyerete gwika atia kuruta indo icio. Uguo ko ndatheretie moko na ngahoya Ngai ri na yani ndiathire ndutite ri utiri undu ngiahanikiire, no tondu ndari no rimu ndathire ndutite na nikio ndiatumire ndware moko na ngimba ndaikarire mweri mugima itare ndahona. No Ngai niacokire akinjiguira tha na ngiamba ngithoma ni wega handu hothe wathie. By the way muthikiriria, onongoro ni handu urathie nginya thie fasting wihe ihinda rianyu na Ngai, onongoro ni thiku 2 thie fasting kamwire ukinyete kundu ko wadua. Ha party wanu ni ndaheanite uria Ngai athamitie horo wigi ku South B. No riu ri atambite guthamia haha ndatumirwo ndungata yake ri ni ambite kunjira thame handu hangi ndari handu hetagwo Hamseni Wewe, aria moi Hamseni Wewe mwena wa Fuata Nyayo ku South B. Na Ngai akinjariria akiambira kundumira mundu, akindumira mundu itowi ayuka akinjuria we niwe Grace ndathia gutaha mai ngimwira ni Grace no wikare thi twaranirie ngimwira iri ngikarira mutungi akinjira Ngai aranjira uma itura riri ngimuria nguma itura riri thie ku akinjira aca Ngai aranjira uma itura riri no thame tondu he undu Ngai arenda gwika haha na ndarenda gwika wi haha. Ai nie ngiigi no ngimwira ni sawa ni nguthama, no hakiri-ini ciakwa ndeyuragia atiriri nderwo thame ndina mbeca ndirathama haha thie ku, yani icio nicio ciugo iria ndeyuragia na ngona undu ucio ndungihotekeka. Aya ndigo nani Ngai anjaririe akinjira atiriri Grace ndrenda uthame uthi mwena ungi no ku South B. Haya ni ri ngikiuga ngiamba ngiigino, yani nona kumamiriria ngigia na kumamiriria na we ugaga no ugeka ni ugakorwo tari weka bari yangeka bari yangeka na kugikinya Ngai ni akwiraga unduma mwiri akuonie njira to ni ndaiguire nderwo na niwe ndamba ndatumirwo munabii na ndacoka we mwenyewe anjariria njira Grace ndenda uthame tondu itura riri ni ndakaritie. Munabii wa ukora nyumba gwaku ngora ngithi gutaha mai twacemania nake ona njiri no njaranirie nawe ngimwira tugikara thi ndaikarire mutungi na akinjira riu ri Ngai aranjira uthame uma itura riri tondu he undu itura riri Ngai arenda kurika. Aya ni ngimuigino wa ndua ile tu ya kuigino nikasema no ndanjiri kuyuria na ngoro sasa nitoe wapi pesa ya kuhama nini no ndiatindirire wandua ni riu nake Ngai akinjariria. By the way akinjariria akinjira atiri Grace ndenda uthame ume itura riri ume nyumba ino uthie nyumba ingi no ndiraumakagia ri muthuru wakwa uria ndari nake ri ni arotire akinjira ndaigua ndero tweterere mandi ngirigwo ni kiki giki kamandi tongoro ni maundu me kaginya akiaririo akierwo ndero atitoro tweterere mandi tugigieterera. Haya ithuere muthenya ucio ri twitoro ri uria mundu okiraga ri toni ni ndakiumaga mbere nigetha ngakihariria cai ri ndacukire ngikora mai maranginya haha nyumba ndanjiri kurigwa atiriri mai maima ku nyumba utire na muberethi mai ni ma mutungi mararite nyumba ni ku mai mauma. Undu ucio ukihingisa muno manginyaga haha wandua undu ucio ukihingisa muno nigo ndokiririe muthuri akinjira niki tokira tondu na mwana ngigwa ndangioneka akinjuria niki gwathie nyumba ni yakunuka mai nyumba yakunukaga mai wandua ikaihura nginya ona ngiuma no utubire kindu kia mbere ura twambire gwika ri twambire guthi kwa neighbor
Tũi tũkĩmũria ũhoro waku wĩ gwaku kwĩ maĩ gũtirĩ onaki. Ciarĩ nyũmba 6 ciabuatanĩte o raini. O kũndũ twathiaga tũkũrikana kwĩna maĩ, tũkerwo gũtirĩ maĩ. Ngai, nĩguo handakire ngĩra mũthuri atĩrĩrĩ, kana nĩ ũratwĩrwo tũthame tũkaga gũthama. Akĩnjĩra hĩ na anga nĩma. Wandu twarutire maĩ tũkĩruta maĩ nginya magĩthira na tũkĩhura na duster. Na tũkĩona ta kwahorera na tũkĩona maĩ nĩ matiga gũkunũka. Ũtukũ ũcio ningĩ twakoma maĩ marĩa ningĩ nĩ macoka. Yarĩ nyũmba yake. Yarĩ ya mabati. No thĩ yarĩ thiminde kwanja wega mũno. No nĩ yakunũkaga maĩ. Ũndũ ũcio nĩguo wandigithirie tondũ no igwa nyũmba ciothe itiakunũkaga no itũ nĩyo yakunũkire. Haya rĩu haha tũkĩrana rĩu tũgwĩka atĩ ndungata ĩngĩ rĩ yarĩ o kũu Kayole rĩ ĩgĩũka ĩgĩtũteithĩrĩria ĩgĩtwĩra nĩ ngũmũhe mbeca mwambe mwĩke atĩa mũthame. By the way tulikuwa chini sana na hatukuwa na pesa. Haya agĩtũhe mbeca. Kũrĩa twathamire rĩ twathamire o kũu South B mwena wĩtagwo Fuata Nyayo. Wandu areke ngura mahinda marĩa twathamire wĩtĩkie Jehova Ngai nĩ atharaga mũndũ wake. Na nikio atharire nuhu mahinda marĩa amwĩraga ake thabina. Ndakwĩra rĩrĩa twaumire hau after 3 days nĩ kwahĩire mwaki wageragia kũhorio ũkarema. Nĩ kwahĩire kwanya nyũmba icio citũ ciarĩ hau ũguo na ingĩ ciarĩ thutha ciothe cikĩhĩa. Niĩ rĩrĩa nderirwo atĩ nĩ kũhĩa kũrahĩa rĩ niĩ ndanjiri kũrĩra. Ngĩra Ngai kumbe nĩ gũthara ũratharaga. Ũguo korwo nĩ ndĩrakararirie thauti yaku rĩ oi mwathani no gũthira ingĩrathirire. Wandu areke ngwĩre kwahĩire na gũkĩhĩa ciana igĩrĩ gũkĩhĩra ciana igĩrĩ. Nawe ũtigaga ciana ũgathiĩ tondũ acio nĩ andũ mahinge mũndũ ahingĩte na kuburi agathiĩ kĩrabu agatiga ciana ciake toro. Ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno. No korwo nĩ ũtigaga ciana ciaku ũkahinga kuburi ũkauma ũgathiĩ mwana witũ ndũgacoke gwĩka ũguo. Na kũgĩkinya wĩkaga maũndũ macio thi maũndũ matarĩ mega ĩtĩkĩra kũhonoka Ngai agũcugurĩkĩre na Ngai nĩ agũkũrathima. Rĩu andũ nĩ hakinyire handũ hau Ngai nĩ ahonokia na nĩ ndagĩthama ndagĩthiĩ mwena wa Fuata Nyayo o kũu South B. Haha tiho ndaheanire part 1 after that Ngai akĩnjĩra rĩu nĩ ndĩrenda ume gũkũ thiĩ ũkandungatĩre. Ningĩ ngĩigno ngĩigua nderwo aca no nginya ume gũkũ thiĩ ũkandungatĩre na rĩu ndĩrenda ũthi mwena wa Kayole. Ndagĩkĩyo ngũrigwo ngwanjia gũthiĩ Kayole thi atĩa. Nĩguo ndatũmĩirwo ndungata ĩyo ya Ngai akoretwo anyitĩrĩire mũno kĩroho ũcio wĩtagwo wa imani. Mahinda marĩa okire akĩnjĩra niĩ ndĩrenda gũkũruta gũkũ. Ngĩiguaga kuma ona hanini tondũ ndaiguaga yani maica marĩa ndiũ kana no ikare maica na ndũramenya maica marĩa ũraikara nĩ maica maragũthĩnia no we ndũramenya nĩ maragũthĩnia. Ũrona tu mũtũrĩre ũrĩ mwega ona ũngĩgeria kũhingũrwo maitho ndũngĩhingũka. Hau nĩ harĩ nderagwo ndungatĩra ngarwara iyo part 1 nĩ ndaheanire na nginya rĩrĩa ndacokire Ngai akĩndeithia ngĩgĩa na hinya ngĩkorwo nĩ ndathiĩ mwena wa Kayole. Iyo ndikũmĩtarĩria mũno tondũ nĩ part 1. Rĩu kũu ndacoka ndathama biũ na ndathiĩ. Andũ aya ndathire kũhoera Kakamega nĩ kũrĩ mũndũ maheire namba mwena wa Rongai. Makĩmera he ndungata ĩrarĩ gũkũ na ĩratũhoera ũguo thĩna ũcio mwĩnaguo ona inyuĩ nĩ gwĩka atĩa thĩna ũcio nĩ ũgũthira. He wandu nĩ ndetirwo kũndũ gwĩtagwo Rongai na kũndũ kũu wathiĩte ahunjia a hinya mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndĩretwo Rongai rĩ ndarĩ kairĩtu kanini tondũ na hĩndĩ ndathiaga Kakamega ndarĩ mũnini. Ndarĩ na kĩndũ mĩaka 24. Haya rĩu mahinda ma ndathiĩ Rongai rĩ nĩguo nderwo atĩ thiĩ ngahoere mũirĩtu wathomire nginya university agĩcoka agĩkĩga. Na kũngĩkinya ma nĩ ũrathikĩrĩria na nginya ũthiaga gũthũkia ciana ciene nĩgetha itikenyitĩre njata ciao. Ngai arogũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kũrĩa ndetirwo nĩ mũirĩtu warĩkĩtie university, mũirĩtu warĩ mũthomu mũno na agathomera ũndagĩtarĩ. No akinyire handũ after graduation yake agĩkira na agĩkira akĩremwo nĩ kwaria na ndaririe rĩngĩ. Rĩu kũrĩa ndathiĩte Kakamega rĩ makĩheana namba yakwa. Maheana namba yakwa nĩ ndetirwo. Na rĩu hau nĩ ndagĩte na ũgĩ nĩ ndambire kũhoya mũno ngĩthiĩ kũndũ kũu. Ngĩhoya na ngĩthaitha Ngai nginya ngĩona njĩra nĩ yathera. Ngiuga njĩra nĩ yathera mũndũ wĩ kĩroho-inĩ nĩ ekũmenya atĩ njĩra ya kuga nĩ yathera nĩ kuga Ngai nĩ atheria ũndũ ũcio na nĩ akũhe rutha. Tondũ ti kũndũ guothe atĩ tugaga nĩ tũgũthi kana tũgetwo Ngai agĩtĩkĩra. Nĩ kũrĩ kũngĩ twĩragwo ambotige na gwĩ kũndũ kũngĩ ũngĩtwo na ũkaheo rutha rwa gũthiĩ. Haya wandu nĩ ndathire mahinda marĩa ndathire rĩ mambire kũndora makĩnjira tondũ ndarĩ mũnini. Na nĩguo gĩte atungatĩria nene piũ kũhoera mwana ũcio mũirĩtu ũcio
no gutire mundu wekire atia wa succeedire no gutire mundu wahoire mwana ucio akiona akihona no mahinda maria nie ndathire ri ndaragirwo ni Ngai akanjira uria ngoro ciao irauga maugaga riu uyu uri aturemete aya nene maremete uyu ni kuhota tondu wanduona ndathie ni ndoririo niwe kimera nini no ni mahuthagia muno tondu ndari munini ndari na miaka 24 no reke ngure hinya uria ndakire naguo no camba wa gutungata Ngai wari munene ni manjirire no rira twakinyire hau uguo ri ngikimera moke tunyitane moko nigetha tuthaithe Ngai kindu kia mbere ri ndateithirio nyambe therie nyumba ngikioya mai ngikira cumbi na ngithaitha Ngai ngihoya ngitia hinya wa Ngai thakame ya Jesu ngitua kuhoya uguo tondu mari na njagire ndaiguire chumburu na mai makiruga uguo andu othe mandigiceirie ni kura morire tondu kwari na majini riu hindi no ndirahoya ri thaithite Ngai nyitete mai ndaiguire chumburu yani urwaigua kindu kiaingira wandu ugacoka na mai ni maruga uguo niguo ndaiguire magitigira makiehera makiona ngoma iria ikoragwo kuo ri ni cianjia gwika atia ni cianjia guka haya ni ndaiguire ndaihurio na hinya wa Ngai ngigua nderwo ndugetigire ndi hamwe nawe ita mai macio ni kumaita ndamaita ri ngihoera mangi ngithaitha Ngai ngira Ngai ndahoera mai maya muiritu uyu akimanyua ruhuria wothe wi thiini wake utuike wa kwehera ngicoka ngiuga ndetie thakame ya Jesu Kristo thiini wa mai maya muiritu ucio akinywa roho ucio wiki atia wehere andu rira manjehereire ri niliomba muiritu ucio ndirakwira wa ndua ndaragia akirite ki yani kazi yake tu anafanya hivi ndakoriria giko yani anafanya tu hivi ndiramenya uria reka ni ta indo roho akiohoraga wandu ndirakwira mahinda maria ndahoire ngioya mai macio ngimukundia undu uri wa kumakania anjiri gutahika mauthi nirwona mauthi manyamo ma black majigia kuma thiini wake agitahikai aciari ake magioka kuga tapika kabisa yani urwona ginya ni makena tondu gutiro ndu tocio rwahanika ma agitahika atahika ri kiuria kia mbere uririe Ngai guku niku aciari makiuga mbu makianjia gukena tondu aikarite mieri 5 atariaria akiuga guku niku niendete baba wao akiuri baba wiha baba akimura ndi haha ndakwira gukigia na kiriro ma noguo ni mekunjirite na nikio kwira gwatire taru reke ngwira wandua ni kuri mundu ukuroraga agagutira mauthi na andu acio nio aingi mundu ne ukurora ona ingi ona ndubati gukorwo wi apostle no akariganirwo atiriri ona Samueli agitumwo kwa Jesire Jesi aneanaga ciana ciake iria cionagwo cina icoka no gutire mundu no mwetikirirwo ni maguta mundu uria wetikirirwo ni maguta ni Daudi kwanja ni ahuthiri tondu augire atiriri ni hari kamwe na keruru na gwituika kagirwo uguo ndienda kuga atiriri ni kuri andu magutiagira mauthi na gukujaji uria marakuona taru ni ukuona mundu agakwira ona ndubati gukorwo wi bishop ndubati gukorwo wi pastor ndubati gukorwo wi kicio ni taito andu a Ngai to nginya ona witwo taito iko wi ndungata ya Ngai wi ndungata ya Ngai taru ni kuri andu marahura andu na kuga ndubati ukarigwa atiriri aikorwo ni wenda gutuika muhunjia ubati gukorwo hana atia nwanyita na reke ngwire kuirwa kuria majirire ni ndahonokirie mwana ucio na mwana ucio akihuna no ndukirwa magegania ucio no mwa gukorwo akigura instrument kanitha ni aguri indo nyingi muno cia kigongona na Ngai amurathime muiritu ucio na thai turaria nawe ni athire America akoragwo mwena wa Texas Ngai ni amurathimite muno uguo wandu ni ngereire maundu maingi maritu na mangituma ndigane na Ngai tondu ni ukoraga ringi ona ni kuri mundu rakujajia kaiya ngaki yani unajua kuna watu hawajui ati Ngai ni aragia ni kuri andu metikitie fiu ukorwo ni wario ni Ngai we divina na ni churia atiriri mundu rafati ukorwo akiaririo ni Ngai ri ni wewe wanyita tondu kuigwa ni wario ni Ngai mi ucio ti Ngai uraria magioka magitwira Ngai aragia atia tondu Ngai uyu waragia ni ahingagia Ngai uyu waragia ndahingicaga mundu na Ngai uyu taru ndaiguire ugituika ati divina akuhoyagira ugacoka murimu ugacoka mwiritu cio no nyende oke ha arute wira tondu mafiu ni hari undu ekirwo ni Ngai atari ariganirwo wandua na ngwire Ngai akuhonia ni akuhonia na murimu ndubati gucoka ringi uguo ni njitikitie hoyaga Ngai ke uri muoyo na njoke ngwire we wanjiriire gutungatira Ngai
tiga guthikiriria andu marauga icio ni mbwe iraria igwa angikorwo ni urenda guthikiriria ma ndukuhota gutungatira Ngai tondu na riria Jesu ari guku thi ciana cia Ngai eragwo arahonania na roho wa Beelzebuli uguo nawe ndugeterere ati guthii uhonie mundu wirwo ni Ngai uratungatira Jesu athiaga we mwenyewe akahonania na mafiu ni Jesu Kristo no ni eragwo ni roho wa Beelzebuli tiga kumakuria marauga tiga go focus nao ni kuri benefit mundu acemanagia nayo mahinda maria waga guthikiriria andu no wamathikiriria kiroto giaku na cioneki ciaku ni kugaiguaga uguo reke ngwire we uamwite gutungatira Ngai tiga gwitigira mbara tiga gwitigira uri andu marauga tondu nurakora ati muti utari matunda nduikagirio mahiganirie barabara-ini ruo ruria ngereirio ni huduma kuma ndi munini kuma ngiheana part 1 kuru ni ndatiganire na uhoro uyu wa Ngai mafiona ndingikinyite haha ni njemanĩtie na maundu mangituma njirwo ni hinya ni njemanĩtie na maundu mairumi gucambio kwirora hoya ngoma ona ndui ngoma ndui saitani no reke ngwire andu a Ngai ni wega muno go focus utegucuthiriria kana guthikiriria andu marauga ona thaa icio na ni by the way reke ngwire wa andu undu itari ndakwira ni ndiroraga comments nio ni andu manjira mutu ame comment hivi sijui nini nditindanagirira tondu riri ni Ngai anyonetie focus wanyita ugo ndienda kuigwa andu marauga ona ungenuma ndikoragwo na thina ona ungenjambia ndikoragwo na thina okire Kenya bethie page wengi hau ngomagiriria aria manyitete uhoro uyu wa uthingu aria mamwite gutungatira Ngai niho ngomagiriria andu acio matige kumaka mundu atungatire Ngai no ndageterere atungate Ngai erwo aratungata Ngai no nginya uri uratungata ngoma na macio na muru wa Ngai Jesu Kristo ni agereire uguo wadua ni ndacoka ndacemania na undu fulani ngithie Ngong oria mundu agithia kuhoya ni kuhinde rimwe njiguaga guthie go fast kwenda kwitiria hinya guthaitha Ngai toni ni njui wenda maundu mega maumaga kirima-ini ni ngiumagara ngithie Ngong muthenya umwe ndathie ri mahinda maria ndahoyaga ri ndarehirwo mbica ngirutaini uria ureko hindi yo ni mundu nyitete mbica yakwa era ngata ni kumienjera aramienjera amithike nigetha athike kioneki giakwa tondu hindi yo ni ndakoretwo ndanjio tungata by the way story no ndiraheana ti ya thaa ici ni hindi yo ndari munini thaa ici ndina uge muingi muno uguo riu tiro ndu gukimakagia haya kihinda kiu ri Ngai akinjira-ini uria ureko ngiona mundu wina mbica yakwa na ni kumienjera aramienjera era ngata ni guthika arathika ai ngiuria Ngai ni ati uranyonia na ni mundu njui wa ndua haya ngiuria Ngai atirire mwathani ati uranyonia akinjira ihi ni kuri andu aya ri mera ngata ni guguthika maraguthika magithikaga kioneki giaku na njata yaku tondu kindu kia mbere kanitha uria hunjagia ni ugite andu aingi muno na ni wohorete andu aingi muno na makona Ngai wadua ni reke ngure ndaigure nderwo atiriri kanja mahoya macio marahoywo ndahoire na ngiuga maroho ni ndakana nginya mbica iyo ni ndaregana na maundu maria mothe mangihoywo no ndu ucio ngiuhoera na ngiona ni wehera wadua ngicoka ri na mucii ri ngikorwo ni mwanake umwe ndikumugweta akinjira my sister uri okuo ngimwira he ni ndoka gukuhega story ngimuria neta kurathie Ngai urari mutwarera ngata iguthikwo wandu ndanjiri kurira ndaigure maithori maitika ndatarondura ni ndirekete atia ni ndironetio ngigwa ndero ehe na ndenda gukwira njerire no akinjira my sister ri sister yake ari ndungata my sister ri aroire mbica yaku ina andu aingi aramitinireria aratwara rangata na araguthika oja arenjire araugaga ugai ni twamuthimindira ugai ni twamuthika mena shirika yake no uria wokire kunjira tondu ari murata wakwa ri ni brother yake kihinda kiu ndathikagwo ri wandua ri niguo Ngai andathimire ngigura Nissan na reke ngwire we ung'ang'anaga na kurwa na kiria Ngai arathimite ndenda gukwira u ona Balamu ni aratumirwo akaruma Israeli na mahinda maria arathire aratukanirwo araiga marathimo kindu Ngai arathimite ona ungithie njaga gutire mundu ngihota gukiruma wadua mahinda maria ndagurire Nissan
tono ndakirehagirwo mariboti mutumia ucio oririe Ngai ndirani tho ciakwa nawe no gucirathima uracirathima uguo nawe witigagira ati gutwarwo kundu kungikinya ma ukurugama na ma no horo wa Ngai tiga gwitikira kumaka toru nimegugutwara nimekugeria njira nyingi cia kukuneka njata yaku no na mana kihoto ni atire muthikiriria wakwa ona ugaga ni wohirwo ati no athire kuri kanitha na magikuoha no athire kuri anabii na magikuoha ndenda gukwira atiriri kiria Jehova Ngai arathimite ona mangithie njaga gutire mundu ngihota gukiruma haha wandu ndathikwo mbica yakwa yathikwo na no igwa ndikirimaine ni ngwiritwo ni Ngai ni njiguire nderwo hoe na ngumeke uguo maria thie mugaru giko kiumeka giko kiumeka na ndaikara after 3 days muru wa nyina oka anjira uria kurathiaga na mbere riu andu ari nie thutha wa guthika Ngai wakwa ni anjiguireire tha na ngikena muno toru kiria Ngai arathimite ona andu mangigeria gugithika gutire mundu ngika atia ungihota na he undu mwe nie njiraga andu ndukanetigire murogi ombitwo tawe no akome ugikoma no Ngai uria uturaga muoyo ucio ndahingaga ritho uguo ngwire ona werwa ngani sijui by the way watu wamekuwa na woga sana wa ndua ona aria maragora kanitha-ini ni andu mena guoya muingi muno ni gutira makiuga ni ndohirwo ni kuhoya mweherie ndire we rugamite yakugire tungatire Ngai etikira kumieheria no wikarage ukimenyaga kiria Ngai arathimite gutire mundu ngihota gukiruma tondu wandua ndathikagwo ngue tete ndathukagwo atikiheo kiehere ni ngue no nake Ngai akinyonia mbere na andu Ngai muikarage mwihokete Ngai muikarage murugamite ta kwenda gwake tondu gutire undu ugakuma na thutha maundu maria mothe uribangagirwo ni thu ciaku Ngai ni arikaga ati ni arikurehaga hadharani by the way wadu kuna kitu sija kuambia kuma dauma haha ri ndetirwo ni Inoro FM na ni ngoretwo ngihunjia kuo Sunday kuma thaa 4 nginya thaa 6 ni ngoretwo kuo na undu uria ukiri wa magegania na nikio ndirakwira ati gutire undu ukumaga Ngai na thutha na angikorwo ni wihokete Ngai gutire undu akareka ugukorerere oro uguo utekumenya iyo ni ndathire handu ore mundu athia kuria kanyama handu na ya ndathira kuria kanyama ri ngicemania na muthuri fulani no ni muhunjia akinjira apostle horo waku ngimwira ni mwega akinjira ici ni mbica ciaku iria ukoretwo githi Inoro ngimwira koretwo githi Inoro ngimuri waciruta kwi ni mundu urandumire na ni muhunjia wadua ucio uratumire mbica ciakwa ri ni muhunjia uratumire muhunjia ungi tondu raigaga muhunjia ucio ni oikuruma uguo angiruma kindu ni gikaga atia ni kirumikaga riu arendagwo ati anume nigetha ndikanathi Inoro ati na horio kiu nyonaga nakio haya riu ri ndathira cama na muthuri ucio ri aranjirire riu ri ni ndete ngiri cigana 5,000 na ngiri cinditwo 5 ri ndiarirwo horie njata yaku ndamwire horagio ati niwe maundu mangi ona yo wandua ungikiuria ati by the way maundu mangi ni marigithagia mundu ndiramuria riu urerirwo umihoria ati aranjira ihi ni ndiatigirwo cigana na reke ngura apostle ni ndiracirire nyama ndoi wi murata wakwa ndiramwira atiriri reke ngura na korwo ndirari murata wako bara mwaratumiro akarume Israeli no tondu rirari irathime arathire aratukanirwo araiga mungiro urathimo na aratambulikanite ati aruma kiria aruma ni kiarumeka riu ucio ngiri ciake 5 ni irathire oro uguo na titene ni iyo nderagwo iyo uguo nducio no last week wahanikite last week no arageretie guthi nigetha ahorie njata yao njata yakwa Ngai amurathime ari hari ari na muturie miaka mingi na nigetha anyonage na undu uri ni njugaga wandua ni ndigirekia Ngai nginya hau nginyite ni Ngai unyitiriire kiria giothe ndina kio ni Ngai wanahe uguo ni hatiru ndungiuka ndekie Ngai kana nyina mirire mihianano na he undu mwe njugaga wandua kungikinya
ningakinya handu ati nyinamirire muhianano Ngai akanjeheria mbere na kungikinya ningoya bara ngimenyaga ati ndathi kugira mihianano nigetha nditirie hinya Ngai akanjuragira bara tondu he undu mwe thuire wa ndua ni uhoro wigie Ngai ng'eni kuhoya mihianano togwa hujia nginya angi maracambio kia maheni ma yani wakona mundu arahuthira roho wa Ngai no muni rathia kauga ehe ni mahinyagiraga no anyita otho icio ni bara no nginya twike atia tucemanie nacio uguo ndienda kuga atiriri wa ndua huduma ino ni ngereirie maundu maritu no ti thaa ici ni hindi yo tene na rutiga karuga kaundu gaka karaumirire ga gugitwarwo ati to ni ndetwo ni inoro ngahunjie nie Ngai ni andwirire na ni ahotanire uguo nawe urumirire Ngai ndugetikire kurekia no hiane ka verse kanini ke haha uguo no ina Ngai ni kumurathima mutigetikire kuhorio ni andu ni mekubanga kumuhoria no mutigetikire kuhorio ni andu na nigetha uigue uri andu acio magekwo acio magukagirira acio maragia kinyume nawe ndungitungata Ngai ni uria makwaririire ndungiaria kaundu ni uria maiguire urahoya ngoma ndirenda uthikiriria andu acio nigetha utigage kutinda ukimarora uria marauga na kuma muthenya wa umuthi okorwo imwite ni Ngai agikuta guteithia uthie uguthe crusade thio miguthe uhunjie no hoere andu mahonoke tiga kumakoria marauga tondu wimwite ni Ngai ndirenda guthoma thini wa Isaia chapter 51 verse 7 to 8 iraria kuga atiriri tathikiririai inyuĩ muĩ uhoro wa uthingu o inyuĩ murumitie watho wakwa na ngoro cianyu tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ ona kana mũmakio nĩ irumi iria mamurumaga ũguo we wĩtĩtwo nĩ Ngai tiga kũmakania ũrĩa marakuruma tiga kũmakania ũrĩa maragucambia tiga kũmakania ũrĩa marathi makiugaga ona kũrĩa guothe makonungetie Ngai nĩ egũthiĩ agĩgutheragia tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nao andũ acio magũkagĩrĩra rĩ aya maragia ũndũ by the way wa ndua nĩ kũrĩ andũ maragia ndeto cia mũndũ ta makũĩ nginya ũkarigwo nja maundu macio ndekire ri na wanyita ni kuri mundu heanaga rugano rwaku mana ndakuyo na kadot tondu igura mundu arugamite wa ndua akauga ati nie ati ndahonokire ati ndanjia kwaririo ni Ngai ri ndathire riu nie njohete kiremba uguo nie ndinyitithanitio na gikristiano ona ndio honokio niki na indio ndiramba oke kuri nie ndimuhega story gakwa kuria nyumite ningereire kanitha-ini ndi Sunday school ndi kana kanini undu ona andu agwito mucie mangindetera magu nie ndireirwo kigongona-ini na nginya ndi na gabica haha wa andu ngitwarwo kuyukio ndikana kanini ka mieri 2 iyo bicha iko hapa kwa simu mieri 2 ngiyukio ni ano kigongona-ini na hau no twanjaniriria na Ngai no mazagia riri ati haha ndoha kiremba ati tondu ndanjia kwaririo ni ka safari kakubwa no ngenda kuhega story gakwa njitha nigetha ndukanaheane long uke twarie wega na ningugutariria haya no andu acio magukagirira ri we wamwite gutungatira Ngai ri ni atia magekwo werwo utige nginya kumakio ni irumi cio makurumaga ni gukorwo ni makarika ni memenyi acio ni makarika ni memenyi manino bio otaguo na marike ni tugunyu ota marigwe wa ng'ondu no riri uhoro wako wa uthingu ugutura tene na tene onaguo uhoro wako wa kuhonokania wonekage kinya njiarwa-ini ciothe uguo tiga kumaka tungatira Ngai utari na guoya ni reke ngure wa andu Ngai ni andeithie kuhinga matu ni ona mundu anjariria ni ndithikagiriria as long as uria ndireka ti kinyume na Ngai no uria ndireka ni uria Ngai anjathite ona witiga gwitigira mundu ndukanaige ni wohirwo arahuka woikinya nigetha Ngai akuohore njoge ndimutige na kiugo giki githama 14:14 kirari kauga atiriri Jehova niwe ukumuhuranira inywe no gukira mugukira ki uguo ndubati gutinda ukiuga nie njaragirio ni Ngai angake nie ni mukunyona ati tondu no anuma ni ona wathie online wani expose nie ndugeterere ngurume ndugeterere ngucambie ni ona woka unume ni ndugeterere ngurume kana ngucambie mandiko marakinjira thiini wa Thama 14:14 ati Jehova niwe ugukuhuranira inywe na inywe no gukira mugukira ki no gukira mugukira ki na nie ni ngwenda kwaria na ndungata ire rumanaga
ugakorwo nginya we online kana we TikTok na wakora mundu akwaririe kiundu ukanjia kurwa nake we ni ukunyuna we ngoma we shaitani ni tothiete yani ko jitekia wakwa ni ukujitekia ni ukuona na no mandiko marauga ati andua Jehova niwe ukumuhuranira naigua na haha aratuhuranira ri tugukorwo ku inywe no gukira mugukira ki Elisha mahinda maria arwagirwo ni Ngai ni undu wa kurumwo ni ciana 40 macia ni undu wa kihara ikimuthekerera Ngai ndendire kumenya kana ni ciana no atumire nduba ikira ciana icio igithira kungikinya we ni wititwo ni Ngai uri uturaga muoyo manduba ti kwirwira niona woka warumwo wita mutungatiri urumwo live tondu ngora ringi matungatiri me TikTok live ukarumwo nita uthiete handu gwithamba mugurukia ukakweya nguo ciaku ukamwenyeria winjaga wandua no muguruki no muguruki no cio watengera rimu uguo ndimwire atiriri andu a Ngai mahinda maria warumwo ni mundu angikorwo wititwo ni Ngai ndobati kwirwirira tauti ati ndie ndarumwo andua ni ukora andu mararia wega waku aria makui na ki uri urenda kurua nawe ri arenda kuhoria njata yaku ri ni uracema na mundu aria uru waku na ndakui ona ndoe wi waku nwanyita riu tacio ri ndubati kumaruma by the way ni unahoya Ngai amaturie miaka mingi nigetha monage njata yaku na nikio haha ngenagia thama 14 we mutungatiri wititwo ni Ngai ndirenda uthikiririe thama 14 chapter 14 verse 14 iraiga Jehova no kumuhuranira niki kiratuma mumake no gukurwira kuri tho icio ciaku acio marakuruma na magucambia no kero inywe no gukira mugukira ki uragitetera niki agiko ni wititwo ni Ngai ri mbona unajitetea rugama ta Ngai tondu kuru andu akorwo ni ndejitetagira we no waiguire nginya part 1 ngiheana maundu maria ngereire ndanetwo for worshiper hindio ndiari ona ki at least tha icio na Ngai ni akihete gakari na gakindathima na maundu maingi no hindio ndanetwo for worshiper ngithi kurarira gwakwa itari ona ki ndanetwo maundu maingi no nie Ngai maundu maria ana ndwirira wandu ona ingi ukanjarie haha ni maundu maingi muno Ngai ana ndwirira na ni undu wa guthoma kiugo ati Jehova niwe ugutuhuranira na ithuĩ no gukira tugwika atia na tungatiri mwathoma kiugo kiuma mutigacokeria mundu tondu reke ndimwire ni murithi kwirwirira mwiconorithie ni urithi kwirwirira wiconorithie rugama wakora makiaria makuruma ona maku expose we wi ngoma kubali tu si unajua wewe si shetani wewe to definer nduthie gwitikania na urakimenya wewe ndure definer nikio kamenya muru wa Ngai Jesu Kristo etirwo arahonania na roho wa Beelzebuli wewe wiro arahonania na roho wa ma kiu githini waku nikio kirwagwo nakio na ndugetikire kugwagwa thie na mbere na gutungata Ngai na Ngai akurathime pati yakwa tu ihana uguo wadua na nie ni ngumera ni ndiraka kanitha na ni njoketie ngatho muno ni andu makoretwo magiuka ni kuri andu manyitiriire wadua na Ngai amarathime muno na meke maundu mega ni ndiraka kanitha na njokie ngatho ndai na kecemwe nene muno na ni rokirwo fio na turarathimo na turaririkanwo ni Ngai uguo andu ni maronire haria turathomera na marona nitubati gukorwo tugiaka kanitha uguo hagwaka twinaho mundu wothe wina muthanga wake wakira Ngai witu kigongona Ngai ni gukurathima mundu wothe wina kigi akiona kana ni misumari kana ki Ngai ni gukurathima na kiria giothe wanahanda kigongona-ini kindu kiu ni kiri gutetagira uguo Ngai amurathime na mwike wega amwambararie na muinue no gwete namba thaisi kana namba yakwa ni 0707 14 56 47 0707 14 56 47 chitago Apostle Grace wa Muiruri Ngai amurathime muthikiriria mina wapenda sana na kiu urenda Jehova Ngai arokune cioho icio wohetwo thiini wa ritwa Jesu Kristo Jehova Ngai arokuhora mandiko maratira thiini wa Isaia 61 ati roho wa Jehova ari iguru riakwa kuonania njitiririe maguta hunjiria aria thiini uhoro ria mwega ona ni ndumite njohore aria mohetwo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩu gĩkuohete ndathana gĩkuohore ithaa na ndagĩka ĩno nĩ ũtonaga wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo umagara na wone wĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda na wĩrirĩirie Jehova Ngai arokone ndĩrateithio hoere andũ a Ngai kei tũhoe mũthikĩrĩria waku Jehova Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia niĩ ngombo na ndungata ya wĩra waku nĩ nyihĩte mbere yaku Jehova Ngai ngĩneana ciana ciaku moko-inĩ maku aya ithe witũ mahinyĩrĩirio nĩ mathĩna makahinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ makahinyĩrĩrio nĩ kwaga wĩra ona Jehova Ngai maũndũ maritũ ndagũthaitha Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo ĩtĩkĩra kũmahonia Ngai wa Isiraeli ĩtĩkĩra kũmohora ona kũmarathima Jehova Ngai aya mũthamaki mwega magũmĩirwo nĩ macira ndagũthaitha Ngai witũ ũtue cira na mana kĩhoto ririkana ciana ici cia ngoriai ona atumia a ndigwa aya ithe witũ mahinyĩrĩirio Jehova rũgama ithenya wĩgocithie na nĩgetha Ngai witũ ũmonekanĩra baba witũ no maririkane mũthamaki mwega Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo ithe witũ bũrũri-inĩ tũkwĩhĩtie Jehova nĩ twagĩte gũthiĩ na njĩra iria wendaga mwathani nĩ twahoya tu ũtũrekere Ngai wa Isiraeli na nĩgetha ithe witũ ũrathime bũrũri witũ na nĩgetha Ngai witũ wohore bũrũri witũ ui Jehova tũiguĩre tha Ngai twagũthaitha ĩtĩkĩra mũthamaki mwega baba gũtuonekanĩra no twehererie ikuũ Jehova ridima Ngai witũ ndũgatũtuĩra na marakara mũthamaki nĩ amu twĩ ciana ciaku Ngai wa Isiraeli ithe itũ ndarehe baba witũ mũthamaki mwega media ĩno ya Wandua ndamĩrehe moko-inĩ maku Jehova mĩtheremie Ngai no mĩrathime reke arĩa moka makahonera gũkũ Ngai ona arĩa moka Jehova magateithĩkĩra gũkũ kũhĩtũkĩra Wandua mũthamaki mwega reke andũ aingĩ makuone Jehova no mohore baba nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho twakwĩra nĩ wega Jehova gĩtũrathime mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 athimwe yes thank you muno apostle amen nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ amina na ũkorwo ũkĩheana part 2 amen nĩ maragĩkoretwo makĩmĩtĩtie na njĩra mũnene mũno amen muoyo kũrathime amen amen amina yes mwĩrori hau na tũgũtĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩkĩmĩra ngũrikanio rĩngĩ njĩtagwo Wandua wa Mũthĩ nĩ hĩndĩ ĩngĩ mwĩrori twĩrĩgane